Nĩ mũthukanio wa arĩmi a kahũa gĩthĩ-inĩ kĩa Nĩũngaria Magĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga wa gũkorwo matekũiguana hĩndĩ ya mũthĩ wa mũcemanio wa oro mwaka. Gĩkundi kĩmwe kĩrokĩrĩra ũrũgamĩrĩri wa thaĩti ĩno nĩ kĩrĩa maugĩte nĩ kahũa kao kũra thutha wa ngari ĩrĩa yagatwaraga thoko kũgũa. Tutina thina na kamiti lakini reke twende kwa ni chairman na tutongoretie wega aya mange manda kuthukia tondu mena bata wa ite makiuga akawane korire njira na guteka korire njira mari bo monde nginya borithi nginya kamiti yothe ari bau ni matie kugira chairman ingenyo tondu bata wao marenda ite ende mwaho wa utongoria urauga ati njukano ino yumanite ni undu wao kurega kwendia kahũa gaka thoko-ini ya New KPCU. Tunyitanite board members mundu ena gatimu gake gwe gatimu kamwe kangeciria uboro wa kuthukia timu cia andu aya mangi na riu twathi twekarande board ya Nĩũngaria manenyitanite na ina mbara tondu kuri andu marenda tutware kahũa New KPCU no tondu ni ndiraregire bau ni bokabara karaumire na asfalt ndi chairman wa Sirops ni nguthira mbere kunyitira Kĩrĩnyaga na twendie kahũa na njira ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩ ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie maabitha ũgitĩri kũingĩrĩra nĩguo kũhoreria ndũgamano ĩno ĩrĩa ĩkwĩhagĩrĩra o ũrĩa mũcemanio ũrathiĩ na mbere. Mokite nigetha mathukie chairman atuĩke ti mwega lakini chairman ni mwega na twendete kahũa pio na matie kumuthukiria ritwa makiuga ni mwene oye tondu menda ite mathi magekia atia makanyamarie. Arĩmi amwe marauga matiganire na mũcemanio ũyũ ĩndĩ aru nao marauga nĩ mũcemanio wĩna ũguni mũnene tondu marenda chairman ati mabunje kia binya kia mategu miaka ya chairman temethiru wangonje tamu yake ishe nigetha ria tukatuika ni kuthura ni tutomudhura kithegio tugitawa kia Muguma factory matigane na chairman atutwarire gutwarithagia asime na bata wa ite ithuĩ ta arĩmi na ta akũria twauga ati maundu maria maku makinyanira o wega na Ngai witũ arogocwa na rũciũ rwa Nĩũngaria ni rũgũcaini makiria ya muthenya wa umuthi njuge andu makiendana gukoragwa kwega twarĩkĩrĩria twendanĩte ona korwa gukiri kisungumukuti kioneka ugu. Macio mothe kenda arĩmi moritio mathiĩ na mbere na kũramata kahũa kao nĩguo gakoragwo na thoko njega makĩria. Ngiribotera Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u.